muhirega wa sena kana warume kuko komena yuto no ni to ya tibibie ngona wa mbagiro bokoko nani makahona kuko fata kumenyera biyoyo wewe na no mwega fata ni utona kiro obyo kiro no motoka no turo ne goto shindano ne na duda duba no horo no kulikana ke boka onda kitali na moyo ni hobi kihame ke amwere ko manete kuko ndaya sho hawwe katia kuko ndajwa huje tokino hutie hali aho tokina koroni hutie leo tokina koroni jago nitaigago tokina koroni ndo hii nyelizo ote hakoma kupali na wale tuko kangaire ono tahutetie modole modo maugire tele tuagire ya leo kego akwa no woki mwetu na kwa nekona wotu amati tugudio kahora na mimi molito na tulia ike utokirelie tu tupeleke maneno hivi I promise you at the end of the day manato letuka complete tuliagera tu iduothe na tugutitono waranete otara shume no na gachuma augo mundu na kianora gore oki koguri na kuona hanja problem mugatokirelia na mukaga gutekera kiondo kimwe gutumia ithuothe mukaona go mundu na wira wake na tukagithio kahora rucio rungi no gukagira ninge ndamura doctrine ne tofauti kirage kia bata thaici ne twambe tugucia ndo kwa Ngai doctrine isikire au ndo male higa naguo kabeli brokota tunainya ne kwenda mundu athomere Genesis chapter 34 goya mundu mwetu athomere todo tikuthoma itangithoma no ningi matuko toro mega na ni wega mundu agathiuga getikira todo ni oru gutua ni kwega gutari kwega matuko toro mega magukirora nyamwino utuko no ne joy kwina andu makiri na hinya ucio matithitio ni Ngai. Genesis chapter 34 kwenda tobia verse 1 nigatha jarie ciugo ndeka 45 nginya 37 hau ugo Ngai akindeithia kuma ndeka 24 kuma ndeka 44 nginya 37 ugo gukorwo ngiriki na ingikara muno ndeka 43 atiriri muthenya umwe dina ananya ndo ikara the pastor to tuguthika rugendo nawe ikara thire thome uri hau kora hazakoto ni Kesha na jugire dikora mundu wagwe atiriri muthenya umwe dina mwari wa Jakubu na Lea niathire gucerera airetu a Kanani rira Shekemu muru wa Hamori tareke tombe tunyite kile hau andu Ngai niathire gucerera airetu a Kanani ni acio ndiwe nia nduri hindu ngicerera airetu kokongo cerera igana Daina mwari wa Jakubu na Lea ni anyitwo ni roho wa gucerera airetu ti kwa muiretu athie na muiretu ndari na ritwa nowe ni aretwo Daina we na ritwa no kuria thie gutiramenyeka uguo no roho ria witagwo roho wa guthie na gucoka to and fro ministry na huduma njumu okage na huduma ya guthie na goka na wori uko kuko na tumia ariko ubumiri to mwana mwacho tanyanya ko kali uhathie kukumira kabetaro mbere yake ariko asiaki ariko batina baletwa ogo ni kugatene tuli na destination tuli na destiny you onare mwene tuwe wathiko waumira kabe taro mbere yake waumira gongo kuona gaduri tuinia na kinyame shimeke yone ya haha hari aduri ya maumiraga no do ya diko ona ko kamsako ni anyita motaruke kingimude ni mugo mundu ni aretho ginyaga tagathithio mundu mugima kinya gutagathithio ni mundu ta direction to taruke kwa kwa koyo diko sincere ni kia gucoka wa mbere bicho muthe should produce Tarabai tao isohi should produce Pastor Nicky nino rajiti no kia kiuga yeni no horo akute na timonene tono ko kaje kona guabe ona nikanye kenyeka ne moindiko hata nimekuta watu wao hapa nje unajua ni kwa no kikeko atoi kulia wapi na toe wapi kuonao
ri ogona yanyu oyo itotu ona yanyu no ko mutikira mokoro matatu ini matatu ni ile fao ha bere ruga na Nairobi Thika na roka ruti number 45 okukora ko ruti kiginya Nairobi 237 modota kiona 237 ngamenya hiyo ni bao ya Nairobi ni kule bao ya Murang'a kwe bao ya Nyeri kwe bao ya Nakuru gari baadhi shote ona ni na hindera kana kanini todo paka to kinya machako baadhi haha bere rufao ni gukwira ino ni ya Thofiri ino ni ya Nakuru ino ni ya Moro ino ni gukinya na Moro ino ni gukinya oko leo bawe kiorire dioraga practical wa igwatene matembao ona tigotete kunyuguta negari eigirwo bao yandikitwo girigiri karao nyahururu Thofiri gucoke mathaa macio gukora gutira andu marathi njereyo na bao ni tigirire andu acio barakomaigirite kanisa na Ikuru hau naho magwagira mera na mundu witu betotayeba no tole mwana ni kugarura wega wa matatu ni haha ani wega ndo itugucanduka no atuko mundu mukigu ine ni matatu haha ndeigera no bawo ni wega thate takuite wika mo ugu akayiro rungi nyere itakahuno kaheti nyere kaheti na itakahuno era kunyere kwa mwana maiki muno ndo ndo kaheti takukinda kahuno na kana ni aigora no makoga to ngani tita hau na mathia makiumanaga wa mwakire ko kwa kwa ngo kwa na ndere baga setiro okadi ni hau tikerida ndo Thofiri no rathi Thofiri na riwa oku ni mundu ekaga okiono ndo turago teithia setia na ruwa amen amina setia utucio na ruwa ona no wake gusetia to ri oreka hasa setia muikire yenda inirero ko hende mwe kegera inine na nyine ande moini muno na nyine tekasati nyanya bado ndathie koina aidia ria mena maritwa oini-ini magoka makaguneka ngemenya uria ngwika na nine kwigurukia toto thiaga koina hakaingira muritu etagwo Karo akanya nimeangaziwa ando makauga Joani akaingira kwa goro yako ni yeta Yesu ando makauga leto cheke akaingira mamwabidhiri so make ai niko kana mbona kitu tu ndo rame na Satan kuwa na niki ni mbokote tekia niki tekia ni kwa kagingade leo ni basi magira hapo ni koro ni kinyo kina tekia maguru tamagane mako jarobi kama kwa ndio unaona hiyo ikao bro weka gai asetia mwikile Oye watu muno waingia maguru na leke na meko nyega marongi kotire mudu na uriko na makai mobio niko nai na nikindu kiria gwika nikile matage hota muino na ina hau mbere na thutha uyu agatumirwo la birabi Rugosa tukane tikira kutinekana acha tukane tikira na kutinekana no utaina ni aremirwo ne kuga bao yake iradi okikana kurora unlimitedly wewe utakana mundu mara mothe wonaga mi the fan wa football na higa yake hesiana siendete mubira I'm telling you something. Atore mahulide ya mufira. Enila potential mwede te Arsenal, Chelsea, what? Manchester, Adosioni. Enila kushotone siato. Maikara kukuona na dhuria ya maika ya. Makera kochi. Natsoka na kina hau kamusha mani ukanando. Makena nana mundu wa bakana bainani. Ya nogiri. Yo mchutoa. Wanako kifao kero ugamiogu. Ukona namba nyanya karolika dikete rent kuma noko nokyo reko ko hagu
Matwindi number 23 ndio raikira na hatino toke ne maramenya oria ni ano kugo utoria mara kama dina ni na muvira no gucenjia mokera a new energy dero ni muvira ora dino Africa dira koma kinya hado kalia gabo magiri ni makohoya they imagine ni kinya te kohoya gai teje timu ino to diurina yesu kana dikutira kule kana ki you know sometimes funny yani fanatical ni ikora kinya no rwe bara itali vata tonto kinya tatu kinu tukira na bisho mudaya asa ni tuko ikesa no kabe mundu na no kabe utoya uzo kama nocio tobe hapo kulikina na hizo tano rajareria na arachira atiriri nindiraikerie kiroho mufira-ini titiagira kuikeria maguta ma bisho mufira-ini ucio twahotanirwo no ndo maguta tigu turarona kimwiri nayo goka kiroho no ria kuri ni atiriri wirutage no ndu wothe wonaga ati kinya ndore matengeraga he haria makinyaga gatigira ore megutwarite ni kuri ni meta pesetas tengera kilomita inyo konera nigetha atigire no Dina direction. Dina is missing something. Dawaya kai ministry yesho na si ha. Hatika ke ministry Dina direction. Hatika ke ministry Dina muduke support ni romo wanyoro ne hinya. Amen. Todo kuero ke fa au mera tukuka na kufuto wafuto. Wali kuli chumine tumirane. Mukira jeri keke kya waini we aina apuine. May God give you the strength. Strength of direction. To kare magana tale bao. A koroni rare joy. Kana we ditiji tali adi please. To ga di ado bi. Deda tegera ga tu dukuru. Na no ndo mweka kana kau hanini. Kau ndo ga kikira tali kera. He mwana ke to mana ke no ni athoire. Muno na ni ajita ga yenga. Ya marathon. Ya cross country. Ni amenete me muno akomeni oguo. Hata legitumi. Ona dini ona baba yo dini kimasalia menene ni. Neka wangu wei ale kia dukuru to ndole kirie mbere ni amekaga sure nyoka mahenya ma dukuru era gocia muci. No nda gutengerera theini. Riu ndo yakika dukuru ne ndagetigo. Ndetini riu ndiracinda. To raji ndani ya kimerire. O kagena gocia muci agatengerera nja o an intimidate. Na kaji deja. Na kona ni nimemshinda nikiwa nje. Na mmoja nyomu yeli. Tokera no mari mututi mahenya ma cross country nigo twikiria gecagi ni momoe mau. Nigo twikiria haha mugerera no ng'ombe mumirera ro mbori. Ndio cio darugo. Murigera isajao. Mumirera karimoni. Munyite njiraga tondu mugacoko. Kimwana kiria giki. Ni ndiari thini wa Reed Park. Andu ameta kwa Reed Park. Ore andu matengera kama thie meige tukundi. Heri gakundi kare mbere no to bago gathimira. Nigetha matore na Germany ni sukari macina sukari wothe. Tucoke ru ucoke ore na sprint ya kibure. Eure kari Reed Park kare akembere ri. Niko turarumirira to tiwe ruti. Reed Park kimundu kiria gigiuka gikingira. No kiingira kiroria ndo njira yako ndo gutagorori undu. Na tuko kurathinyo. Nekaturumire boyo. Neketure. Nagere babire kokira thigini thoko nikire ihenya kimundu kiu na nikira magucia. Na munyo waje kugucira ebere no ajia guthi. Neketurumire muthuri ucio. Tugikaria rais ni torire ginya kirigia kiare thukuru. Macokire. Okay, direction, you will be spiritually raped. I say you will be spiritually raped. You will be spiritually abused. Toto daina ani kuwa na yetu aporori. Daramenyeke kwa nyina wao. Kana kwa aruse. Kana kwa ngedo. Kana kwa gasabi. Kana kwa wagoi. Toe kaine kinya neibe. Eko. Arona ayetu aporori. Dahoya dore mwe haha. Na murajua. Getho mwaine geke. Kaya muhenda
kurani. Tukana hore biashara. Utarama ya kwela gutwara. Tukana hige kehiko ya gukuraga. Daina hana direction. Daina ni mwana waja kuhunodo ya dhiko. Kadi kuwa nado ogu. Acho na wadole mara wa mara matugia kime kanida ini. Tono watira wakina wako kiogentira igua ogu. Famuli yake ya. Ogu. Tono biditara ugio daitari unasikia nini? Mwana daitari igua ogu daitari. Ukidachi usinemeko. La. Okay kwa tea. Ukolio wabiye ngoreto kigua ogu. Kumali. Ngoreto kigua ogu. Ina ligina ligigwa. Huliki. Tuna nti kama kwa hapo huliki matani. Kama dulavia. Maja kuna moyo. Ya moro na moro ngodo atalete kizo kuono. Le hadu moro kika kama mutikimu ne ene mwino moro amore le moro mwino. Le moro kama ya baba. Kwa Rai kwa tayari. Ile ndio na uru. Ona madha magini ndani ha. O tikadira igwa. Huliki. Nila dawa dawa ni dawa yo bada nage ya yo kwa heto matuta nonda ikana ka hanu igwa hoi kule hapo mahano huwa ni mwena ni mhono kuni ale uya na watu ni kudikesha kaigwa hoi watu kan hete akoya ukaigwa hoi na huyu ulikite ora kule kolega tunako halada ina hauna direction ukira itoni rokoro ugakora hindo kuro gukiro niro ulikite ninge inai yo ndira igwa mulmusho tuli dawa ilo somo liganye don't be like Daina. Mwera ndo atuweke Daina. Menya kani kiuleka. Ona kena kani atumia ya kwa mali kama mami matia meleta daitare. Ni ndada sindano ne moy. Ona nmabu yo daitare mamo biko ndo sio kutumia tadesa kama mtu. Sono ana wana nyi ndada. Ni hanga yo ne sindano. Ndo na maso ine. Maso ine atiwe aende takudesho. Yani mtu uyoi. Ya nada soni uhuo. Haona na uhuo. Gaona. Ndiga kwa haya. Na mtu ramenya maundo. Mtu rekite kutitifika kara yini. Kwa mtu no murakora hale hara thondeka no kuziko kakikia maitho thiini akira yake. Ai. Akira yini warathondeka kibafa no cio kiruri wa mocha yuko hale. Okire kubatia. Kuri andu matakirite cogo kuthi. Andu moe pio. Ocho no wa mocha yukio kuthondeka na atia. Ani matindika pio makira mundu wa mocha riko. Turaga. Ona kumura ni kasa bali. Agirire customer. Na ndekoro kile kile kumenya ndo ngai ndio reboro inu. Hey. Daina. Daina. Matoma hawo mara kumukora. Mara makora na mundu tani mwerekeo. Rĩrĩa Shekemu mũrũ wa Hamori ũrĩa warĩ mũhivi amuonire akĩmũnyita na hinya igua alikoma nake aranyitwo tondũ arathia akĩonaga irĩtu nake ndaramenya harĩa aronera nĩ aro na irĩtu aya gũthiĩte kuona gũtirĩ wonire akĩguthũkĩrwo nĩ Shekemu gutu na nĩkĩo ndakwĩra waga gũkorwo na direction. Any life without direction will be spiritually raped. Yes. Yeah, or even physically. Spiritually, physical, economically. Raped. Na kukulena mwijuno spiritually raped. Yani kilo kia kiro. Yes. Ona kuwa ni tabika na miku. Au kilo mmepagawa na mapepo katika jina la unabii. Wamepagawa tu na mapepo. Norone kinyaguru kike fara kumemenya na kuhuji. Todo mundo akurukoa kwa Bible bila sura hadu town. Na kino kimu right kwa kuna. Yes.
Lakini hao wale hemu na ile sausage hao bele. Na bebe. Na ni haraka na bibi. Na kama ni haraka bila uko na mtu ana kinyana na tolea ti. Spiritually. Wow. Tadona kwa niko hujisema kuwa na ungwana. Lazima injili iwe na ungwana. Na ni lazima wale tunahanga kiungwana. Na heshima zao. Nasema heshima za mshirika pia ziwe. Na zidumishwe. Na niko rangi na rangi na mali hana na mara na tena mwini tutumwete iguru. Mmoja tukituka murithi no kuwa pole pole. Kesha. Dr JJ Gitahi ore ona sema kugara hagu arome. No akikura we kuri goro kuitu kwa thini. Kondo wera wanyu. Imagine atela para mongeza kayo mundi de kanisa na gari okay polini. Akuwe toni modu. Ete muhali moraro kama na nogo. Kuwa bonde modu. Atabia kuitwa nini? Enda oko ni kohonda kitu kihu na kone kule yani. Odicho mtu mmoja. Mmoja ni sija kwa yara. Mmoja ni deseno sina ni sija kilo kija daktari. Kiugo ni hata kwa. Muri miwondo ali mara nyamo ni asibe nyagerera. Ya kwa sina sina nyamo sia kai nengo tu sia kai watu no mchungaji. Take care of them. Don't abuse. Yes. Don't take advantage. Yes. In Jesus' name. You are preaching, sir. Amen. Amen. Daina akenyitokea inya. Ministry nyinyi tekea inya. Ayi twengebe shiye ine na mero ina miri yao. Nyanyi tekea inya. Ahori biashara adukeira wewe tena iditu. No the hoete gaineni. You cannot do it in business. Kiko yogi torolele luito tushokete bidu au shirikina. Na mumenya na itora nene morogi mwana tukenge. Mumenya na itora nene morogi mwana diki. Kutiki hata keka udara kuriosia ni tobe. Ate mita kilomita mwe kwa diyo kana idato. Tuge idato. Kwani kwa batoko kilomita idato. Odio kuidato. Odio moro na nitari. Dale kilomita idato le kugata. Takuma hakinya darugo kana juja. Mwana hapo yuko diekeno. Ate kuti mudikani kwa area. Utiroko ya mbodo jesi. Uti area uti ananasi. Uti daktari. Uti mudu takwa dege. Uti makanika. Mudu le oi kaine kilomita shisho round ne moishi kwa goko. Ate no itora le producing. Uti kinya engineer, uti mudu ka kanyoka isi. Tumurugia katofata ile waitora riwa etai da morwanga nyane fudi. Nyo kaine akanyube ko wa mogu. Mutai ni wa koratha expert wa koratha nyoba. Roofing is a profession. Yeah. A roofing nyoba tumodo da tena nyuto ni chumari. It's an expert, it's a profession. Tata itora litari ya tutashio. Itora litari mudo gingira tukumenye kitora nene. Itora li upasi nene na hamoru. Heko ndo kwa Bible nene na bikega. Kwa hiyo itora nene hunithagia. Ohio. Todo lina gathima. Gatari tega. Kanga itiro kama mieneo. Utimo hucha hinya mwenosho. Atini kuli gatekeepers kwa maroho. Mari pile itora. Mani tire keroho. Maro goko anga isolite taken by force. Makeha hamba. Anga imeshiko. Akorogo kigacho. Kwa medita ka anga. Tokile kuga we release. Tunaachilia jiji. Tunaachilia jiji. Katika jina la Yesu. We are setting the setter free. Hey. Koko mhora injili niki. Kega mupasue hii mti. Jamora kula. Mira ni mwana kilima kana mbele. Mikoro kanidaina chiote. Akanidaina mwode. Na hivyo mtora dina na hivyo vitaguo. Na kuwa tuwe mwode. Kato la kimoya ya. Akolino moya ya. Asakule moya ya. Pokoro toa liya doktrini. Nogo tira modowe kwa ngoma. I wish it is possible. I pray this is workable.
It is. I believe it shall come to pass. Wana waliojitanga. Waliojitanga direction ya kanisa. Komere yajitirimo hoya madanieli. Matukomera wakwenda. Ahoya gatasoka ngelio. Ina wa Danieli. Kai wa Danieli. Oya wapasuri anga. Na kejita kege kiali yake. Otukoro mode. Serege atukene ya niluo. Sekejito igole ya gatako. Sepote auro kiole. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I say in the name of Jesus. Nasema katika jina la Yesu. Nasema katika jina la Yesu. Sana sanyu dome. Sana sanyu toke. Sana sanyu hike. Sana sanyu hitanie. Kaya matu ikili. Iradie kari. Iradie megoja. Tigere kai. Dani mwana mashioneki. Twana mama hena gugu kuthi. Igoro gutire muka wa mundu. Akone kuhikania niko. Akone gutwara ngari niko. Akone kuria wega niko. Na nike twakua tono mwiri-ini uyu tugakerererio na thombe na mwiri wa tene na tene. Karainde hari nikaia mwana. Tuna generation iho yako yumiriria. Na ne ngoma yanyitire anga yaku. Ne ngoma yako kunikiire njata. Na we ukeyumia teginya mirire ti miega. No kurika wega. Iyo kare anagia mairio no uguo. Ucoka bane to ukera mutumia ku Pastor Patrick ndokama kene tukaria wega iguru. Atekinyo riri urakomera riri hana siso ukijogio kia. Ukigarura riri ucio no nginya wambe uthi nginya guthe kwa neighbor kwi ucoke. Leta kijogio ukera manda ndamake. Ola kwa wabura ni tukakoma yana na araika. Mutiri matwinde mutiri pad. It is not written. It is not prescribed. Akoni ura koma okomio mothe wega. Kayoro mutedia jogio icio tie hele nyumba. Na kwa ndugu kutoka kwa break even. Toni tu kwa meka kina kitanda ya chini. Ndio kitanda ya chini kwa kibatele. Kana mkeka tu. Kana makotoni. Kanapa ukaira mahiga. Noto tikihota keka atengiwe ni toka mamile makomile kwa 1950s na 60s. Na kitu tukasana 90s tukilema tena mau. Moshoke hiyo kwa 2024. Moshoke mani kwa mekeka ndio. Kaima kwa hiyo takile hiyo ndio mali pele. Umekataa. Kwa hujiri tuna microphone. Kwa hujiri tuna tukaribai kama hivi mujiri spirituali. Yamwa nini tuma neno wakati wa full gospel. Twale hawa mundu atawa T.L. Osborne. Twata wa huja. Na nikaka mwake kuka bila ni mwoke hujuko kama kana mundu wao. Okay. Twata wa huja. Nikahada gari gegaika. Posoke to tuekete na inyui. Murahujia na isi. Na le murabia wera na isi. Moko geroma tena mara magereto. Bana. No tugeisa. We refuse. Iyo moko hujia na microphone. Kenya yetu takarapero. Na boom. Ona grand fata konyita na moko. Ha igoro tuneroya. Amen. Gayaro to direction. Dinah lacked direction. She was raped. She was raped. Hale hodi yori. Doka get direction. Ginya kemushi. You'll be even emotionally raped. Psychologically handicapped. No, you can misdirected. Duka hane hulbaro. Hulbaro hana daina. Yeye yani ile tena nege tabukia moko mayo mero. Hulbaro yoda wame na kuna kugagwe. Kule hoda. Kana nikihigi noka. Kana muzisi. Kana muburi wako. Kana mutumia wako. Nere kunora kirae.
mburi kana kahinda kanene ka ng'ombe kana nĩ koroga nĩetekĩrire negĩkira na ndĩrinegene tiga gũtuĩka mũndũ mũkĩndũ ũrituriza twĩra mũrekani ũru na mũndũ tina tunegenaga mwega wene ikoro yote moko iguru tano worship Hurubaro is a fake worshiper. It's a confused worshiper. Niente kiride tugetikire ndaraga okire mundu nagukuigerera na harenda gugutindika na nĩ mwenderi asa ona ndunire sabi yeah ona ndunire sabi ona muthikirira wa matangani uri kwiruta no nyitererwo ni mundu nginya ukaumenya no nyamuno ni etikirire itulage hoyagwo ona tiko boriganio Hurubaro ndikoboragwo gikwangaria uhoera hoera Hurubaro ona wewe hoya nduneyagwo wiragwo mirori hau nja tondu wahura kona ino ihana ndaira ndire ruti na ndire bao okuria ritwaro ndaguthaitha tukwa muthe tuka programmed gia ruti no gia na bao no gia na thogora gotire driving school ya Hurubaro hasa tege mtu kwa gutwara kinya kana ga guciarwo kangikuru moka nyite moko mau ne athie indo cingi ciothe kinya mithikiri ndakora ni kurutwo no thukuru Hurubaro no hey father ndukanetikire kwaga direction ni mahinda makwa ni maranyiha ndagika ciakwa no ni ngwenda tuhutie kinda hanini muno guguthia ta Reverend Mwangi Zakayo akishekemwa kimuhuria agethia kimwihia kimwagira thoni akimunyita na hinya agikoma nake na riri Hamori niwe wari munene bururi ucio na riri Shekemu niaguciririo muno ni muiritu ucio onginya akiigua amwendete na akigeria kumuha koguo Shekemu akira ithe atiri ni kwenda urie ithe wa muiritu uyu etikire mwari atuike mutumia wakwa muhari wa ithano ni tokuhia hiuha thutha wa kumunyita na hinya na niamuhingira nyumba na niamugiria ume by the way ari othe manyititwo kihinya meciria kiwia kibiacara kiwendo mundu wothe muhinyite kihinya niahingarirwo uguo tokunyitwo tu niahingirwo na niacoka nianjia gwetherwo uria kinya uguo hana ukurigoraizwo uria umuciikitwo ungituo rigo nigetha thina uria ukoragwo naguo hanene rigo ona niho hokagira kana muthire kwanyu niho haikagira iondu cia mutukanio nigetha thina uria ukugiaga ndugakugie ringi uhana wa ngoi wanyu ohana tata you legalize nebari itu gutu gutithomagwo gutu gutikiraga uguo gwitikirike ati tithina wiho Shekemu arikia gwika guo rĩngĩ akĩraithe akĩmona ndagucĩrĩrio nĩ mũirĩtu ũyũ mũno tondũ ona andũ arĩa moraganaga nĩ kũgucĩrĩrio magucagĩrĩrio nĩ kũragana akĩũraga wa mbere amenye ũndũ ũcio no erire kaneneane borithi no oragaga wa mbere kahana kathuri karĩa getagwo Herode tikarĩkie kũraga ũyũ gakĩona ũndũ ũcio nĩ ũrakenia andũ gakĩgĩra wetũrwo nake no korwo hau nĩ mũndũ ũngĩ wageretio ho magĩkenera gwĩka ũguo rĩu magakũgĩra o nawe nigetha ũru ũrĩa ũthiĩ na mbere na ũtuo mwega kondu gũkuogwo nĩ kansa no rĩu mũkirie gwĩtĩkĩra reke twĩtĩkĩre guo gwitũ rĩu gũthiaga ona wĩna list ng'ania witũ Justify. yakujustify mũndũ to DJ Pancras
Ara ile ciugo agika show yake kwa Githima TV. Cirangi atanjohi. Anjirite atiri. Gutiri mundu toragia ngoro diathe yathi ya marathoni mu Kenya uturaga muoyo. Ora wakwira mukuru muno kuna meketoti naeni. Na nikoroga rogaga handles. Ucio ngiakuire etokoma wanjiro. Atori mpike keho thabu. Au kakinyo mako mwagekua. Oria turathika Friday. Nyomothe, nyomthika omothe. Atori last year. Thutha kwa mwene ikurukiri mo omothe. Atiro punari aki. Indega trend keho kanja ta cia Kenya. Ithio nĩ mwe mũbira wa magũrũ watũremire ona tũtingĩingĩra nĩ ithuĩ enyewe. Na hambe stano ikona muoyo. Tondũ yahũra nao. Ni kwenda nayo. No ikaingĩra. Nĩ aregire gũkaingĩrio nao na ndĩrĩ hao na nginya Uganda Cranes. Harapĩtie njaga ithe. Nĩ kũmenyerera ngoro cia timu. Yetekerire kuhwo. No mwena ũyũ ũngĩ tũrĩanakenaire tũmacomokaga ta irathi. Na nĩ mũndũ ũkũrire rũcinĩ mwanyua cai nĩwe makũrire. Ũgathiĩ mũgũnda ũkaumĩra thaa mũgwanja ũgakora nĩ hĩndĩ meka ngoco. No arathi. No ararũgama. Ũgathiĩ ũgatuĩra ũgakora nĩ hĩndĩ arabatĩra rĩu kũng'ethera ndarathi kĩa Ngai. O ũguo. Ũgakama ũkahe ciana irio ũkĩara rĩ. Nĩrĩo mararĩkia. Mũndũ ũcio nĩo thahabu agoka agakua. Na tũgatua tarĩ wega. Na tũgatua tarĩ o kawaida. Shekemu he kĩũndũ ĩkĩte kĩũru. No nĩ arenda rĩu kũracia. Nĩgetha ũru ũrĩa ũtuĩke rigo. Oh my God. Ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ twarega ũru wothe. Wekagwo bũrũri ũyũ. Kana thĩ ya kĩroho. Nĩ twarega. Ũru wa Israel kwa ngona. Nĩgetha ũtuĩke mwega. Kana wana gũtarĩ o kawaida. Twena atumia ndigwa. Aikare miaka 25. Amina. Widow cia miaka 28. Atumia ndigwa miaka 30. Na tugatua ni kawaida. Kata mwitete mshamani wa atumia ndigwa. Maitũ ndrokathia gokana yake 90. Mamu wanyu gokana yake 50 60. Mami yule gokana yake 70. Akwiraga dati ngoro mathuri 1974. Thogwa thire 72. Bana kamwira. Na ndio miaka 24 akora thire last week. Na mũgatua nĩ wega. Aca. Refuse. Akotua gũgaiti wega. Wega. Akorwo nĩ kĩitũ gũkua marĩa nini ti wega. Ũgaiti wega. Wega. Tondũ Ngai nĩatũrĩire kĩrathimo kĩa ũingĩ wa matukũ. Hau Ngai nĩ hega. Hega. No hau premature death na gũtunywo ũtũũro ũgaiti hega. Hega. Mwanake wa mĩaka 25 kuohwo maica. Ũgaiti hega. Hega. Njera kũihũra gũkĩra kanitha. Ũgaiti hega. Hega. Agĩkũyũ gitu kwaga gũthoma. Hega. Ĩtĩ haru. Na Kenya kũragwo nĩ nduthi. Anake kũragwo nĩ nduthi gaiti hega. Hega. Arume gũkua nĩ kegi na canga gaiti hega. Hega hau. Na tũtigatue nĩ hega. Hega. Nĩ tũtuate twaiganĩra ithuĩ. We, tũrathire gũkũmbucia hĩndĩ ĩngĩ ũgakora kuma MCA nĩ Dr. MCA. Oregwa Dr. Asinyo. Dr. MCA. Ũgĩkinya MP Professor. Professor Opuo Oduo. Ũgĩkinya kũigwate Mama County. Oregwa Professor Dr. Achieng Akelo. Inoregwa inyuĩ. Tikanĩmũna igua haha. Kuma MCA. Ũrauga mũhano ta ũkaigua atĩ nĩkũgeithania atĩ mũcemani wa family. Ũkaigua mũndũ arũgama akauga I'm Dr. Achieng Okelo. Ucio ngakauga Dr. Opuo Owinyo. Na nĩ family. Atĩ mũcio wa wĩna Dr. Taikomi. Niĩ mandĩkaigua ndĩ challenge ti. Yene ngũthoka thukuru. Kai. Ũkamaka. Ũkaigua kaya andũ meciririe atĩa. Kĩrĩa tũrĩkaga nĩ tũkũmakaya Ngai. Na tũmahote kura. No athiĩ harĩa thibitarĩ kũrengwo kahiũ. Ũrĩtwo eterera Dr. Opuo. Athi gũciara eterera Dr. Akinyi Simiu.
Oya dia hareke yuko na tuiretu go tuhitokete korido-ini. Tuiretu tunini tu go tuhiuretio go. Kahiuretio go kumbe ngathi kuweka futi na stethoscope. Mundu ni muthinjani ni doctor. Na hiyo unaona tare kana ngira toka hapo. Kwenda wewe. Wewe peka hau. Kaya kile kokaro kakena kafuti ka kwaiti. Ni kuingira go dia hara masajaderia. Na kwa jari kila dieta. Wali wakati kinijita kwa Dr. Obuo. Doctor. Wakati huko wito hako na malito fani wa makunia. Wa malatu. Wa maku. Wa madadi. Wa koko. Wa keke. Wa masukuru. Wa mataki. Wa maticha. Wa makotoni. Wa uji. Wa ate. Igoboya ateo. Wa nangwa. Asali ngine tware yake. Njole tware yake. Yeah. But no, we are just funny. Wailia. Tuyodo. But I will put you again. You cannot do it again, Makara. Well, we can. Well, we well, we can get you. What? To Adokuma. Iwa kija hali wangu atahara wewe kaine kwa wago dhuguma. Sara. Kilo kieto kasi wago dhuguma. No kandele na hau. Ikiesa ikona maneno. Dhuguma na kina dhuguma siene. Okay, no kongo we mwere uo. Jori mwogo. Nezi dhuguma imi. Nezi ula modo. Anatoka basiru hagu dhuguma. Diko ula modo. Kinadere yuga wago dhuguma. Have mercy, Father. How to take it here? Yeah. I'm going to send us to the army. Nana to go to the Duku. Not to get to kill to kill. To get 80. Get on the moyo. It was a quill for 10 moyo. In come on, my Canada, you're killing it. Não grava também uma opinião. E matou a gata que tomou aqui o rico não mais tu ele nem yako. E rico não yako. E é de que desse aqui tu roia. Nem mais que o gata. Dá para ir no outro cobrir, ó. Que tinha lá já viu. Olha onde é. Nem rico não, é rico aqui. You are the greatest to hell with it. Okay. Crime professor. Doctor. Why can't I go to that? Move on. Guy can you? Move on. Ona kuhika neteka. Wamwali nepi. Maasha, let's not justify. Hali hata hega ni tugei. Hega. Na mwaka yotodu mwaka bado no virgin. Mwaka na mweo. Mwaka na muhiki. Leketo tikle. Tutana kinya December. Yes. Tora hikora kinya anga ya githomo. Yes. Kinya anga ya giteo. Yes. Kinya anga ya ciana cito. Yes. Kinya koito kaigeranio. Yes. Kinya ciana cito gututeithia. Yes. Tutugothi matikomana kana iretu. Asa. Tugothi graduation ni. Na tuthihiko. Yes. Tugocithie Ngai. In Jesus' name. Amen. Itoiguana na hau tena.
mwaka uyu gitugiuka ciana cianyu iria ithukuru turenda kugo professors, surgeons, engineers, doctors, pilots. Kai manya mo magara ka ko iguru ithu tumbi to kwirorera. Tukuga kana kia twana twanyete ndege wario tanga malwa. Murai na ndege uyakuri. Kota tikani tokera baba isi no kombokia isi. Isi kagira kule iguru mami. Pabele ni ko professai. Totiashale totoria deni. Totiashale totoria hoi. Totiashale totoria kwenyiheria to. Na huo toria na tunywe. Moyo mwaile kiuga mubango wa shaitani. Na tokeria. Muto mudo no kukukira kwacha. Mubango wa shaitani. Wale atemote wa atemwae. Moina magerera areka ineguo torie natokerea toina leke mubango wa shaitani otire totueke hoi moina magerera areka ineguo natokerea nikore na mwihoko nakio atere mubango wa shaitani wale mutodemo na gotamwa kwa gosekemu arachi gutwekane wega toina magirire sigio torie tugire kana kio bunge tugire kana kio county tugire kana kio itora tugire kana kio makanithaine tuone kagata toria ndo mateo no toe na kumwa tuko mori amutamara ya hakanaga ato haka iduothe kuma hujia na hujerio atokorio na atokoria atorore roro ruito na komia na lili ateria twatunyirwo nege guchoka agochoka na hinya agochokia lili ora mutukate mito manyo me marima Dinara mo kuga ore ne baba. Tabahadi ona dai nari mwegega. Tondira wa dai nari. Wale. Talo ke disi ho bade na dai na. De na dai na daro ari kamenya kala diko. Na mtu ya diko dia kahara. Tatsu. Tono kino dio ogathoma. Ogati okona kifao kabakarogama ogathoma. Na mundu ucio kinya mithomerere ona the. Koguo na muthoma na kithoma na rua. Koguo ana M-Pesa guthoma Mpesa la mpesa hawa kiugera mpesa na hamuto amuto kage koko na barari pori nego dikaha na kwirorera ona kero karugama na kugera ona mata totikuega zima bani kore kwa pastor Patrick kaga dukangi na gaba badukangi na akadukiro akalitwo ani na gukukega makongeni ndio wa guthikahora kiroga nyumba ici ndai ndariona mundu karathi kundu athia kahora ye tukika target ya criminals mami okire na ino bire mwana amenyerete kugiro stage agikio tona okangite riu ni agutwikania ni kwa korora para kumita kaipa gadukira gapara uguo kumita kaipa na ukarora ici ukaja gukira ukaona tayo kwita muno gacoka ugacoka rĩngĩ ũgaita rĩngĩ ũkona nĩ gũkũgũtha gacoka hau gatagatĩ-inĩ kau kĩbeti gĩake gĩgĩtemwo na kariũri arĩ o nakĩo na mũrigo wake wothe ũkĩrutwo harĩa arĩkĩire o mũndũ mũherie mũkũrũ reke ngũkĩrie agĩkinya mũno na kiuga bagi nĩ yahũtha no akĩrora ndirĩ kĩndũ itamirwo nyui no kwa mũtumia ũkũhiũkĩte oĩ kũrĩa arathiĩ ndũkĩhutio ndahoya Ngai atũme mũhiĩ na mũhiũ nigetha kinaro bolo mwendano rugaga oguana nyona tiguo nyuma ni ndutiro wera ke yake dana yake kia ona ni tukomo de hoya amutenga tengeria mokinye atu akega
jona theka ngai amutenga tengeria mukinye ngai amuhio hiyo hare mutakionwo ni thwa mukinye ona ya mahora kware ngai amutenga tengeria mukinye todo wathi kahora chances cia gutuka a target of the enemy negechute keigana kono murigeni na mundu ne muoyo mwire ogeza speed kiasi dada hapa pastor Reverend Kega na tukatire moya mwitire maguta mwirorera mushamanio wa Shekemu na ithe makereri horo wa mwire tuithigira ari pete mundu muhingire na makera na baba thiukurire mwire tuyo ri yani no woyo ofio na ngoma ici tiri na thoni cirenda negotiation nigetha hamwira wikitwo etuike rigo ekunekanio na kuona mota kuri okwega nigetha twitagwa hunjia ria kunyaru hasta before bituru mago tuhunjia kine kwa uboma gana ndo cio nikigeranio mago yo makoma rocio thukuru yale mare moka mwena uyu gayana to haka maguta Ewo ugu niende joya hujeta 10 marathoma online degrees na utajua tukifanya na itafanyika tu tonto tekelete kuma koutwa hikereto atoto hujagere kofiro asha kidakura Reverend Mongiza kwa hede mwe hujeti hado tuna mundu wadauragira tatera kama iko fani kamwe darari horo wa Johana daugaga na gotire kiama kenene gamuneka kamwe kwa kakuka na hakuna muujiza mkubwa kana ngira kuko gokera kira kiro Jona kama hiyo tadawaona mundu akiukana datsan ila yetagwo 120 wai akirugamia hai agikurukia gishisho gutiare baton ile gatene iye cia gwikwo agiturora natha imagine gomono gutindike hando nginya wewe unatahehega to wina thuti no ti hega gutindike muno muthuri ucio mane gutunyara na tu otaru guti haha mundu arome hare njiki ugu okihunjagia kinjika na niko ile nichagiro gwikauta kono giko otakon giko otakon hali jeka otakon gaino ana nyikate ndemo bishop mu gaino ana fiu mire tu gaino ana posa dekimo di dege kati ave kono wewe uwe kati kokila magoro de hata muteni nimeta kaibana kuzini magoro kama shirika kaenda kuhoya na tutalina tutimo smodi nori amutenda na risani nori akita ena that someone told why na sisi kana toka hedo koto na fujo tu na that someone na yutu ni anake wana muhuje na ngalisho kile gado tiga ikuruma ni ando mare reput na makahikiru ripped and locked in Bishop Mudeni ani tahawe anje kogo ngedi itira mwana kana ndora ai gereire guko haha dirisha-ini tare rori rwa greater than mutikori kama tutoka kama greater than na resta rori rwa greater than utihana ro ai gereire dirisha-ini rori rwa greater than akejuria mwanake yes sir giteka kejuria ni murite Musa kira asa witaga sa gemura no sa ndio kwani noti ya igana ya yari nene gicoka muhuko I think matano tondu ntoto to haire ngiri na ni tene nguri kahedo ndio ng'ombe makindu 800 900 dagukamu ane besha icio ngirora ogufio ngirora kana nginya ndu muona
Ingicoka hari watu kuhuje nake ngamwira nituthie. Tutiahoithirie. Tutiarithie wega wa Mwathani. Tuthi mundu wa Ngai. Twambire guthi kugura mugate mugima. Tukikira na thutha gwa thuri gwa thubu. Kora thuri wenyewe na thubu na thutha kuhugate. Twina mugate. Tukihunguta tari hindi ya mathako. Nigetha muigo uyu ugitumia tukwibanga na. Tunyarikite muno no ndu ucio kono utari mwega. Ugai ti mwega. Ti mwega. No tutana di mundu ucio nenjirire atiriri. Ukirora wega ri. Nie nawe ri. No urabatara Ngai. Ta imagine ndimurore twakijuria. Ukirora wega we wirore na urore. Nie nawe no urabatara Ngai. O nie mwenyewe ngimwira nini. Nini tako otako. Hakuhe jorie ni ukwenda kuhonoka. No ejetizi. Kwete. Aingira ngoro-ini yaku. When the hunter become hunted. Nikyo tukiru tuko amuthi kukwira. Oh, if you don't have direction, you will be raped. Yes. Utanajisiwa. Kiroho. Kiroho. Kimwili. Kipesa. Kindoa. Kikazi. Kibiashara. Kimasomo. Acha Mungu utajani utanajisiwa. You'll be raped from all angles. No shokyo higiro. Kana njuge ta ndwa withaga. No higiro. Uripo. No higiro. No horo. Igato. No igato. Na njuge ta ndwa withaga niguo manyite. May God have mercy. God have mercy. Atueni marageria kuthone kore muyitu atekuma. Verse number 5. Jakubu naiguire ati Shekemu niathahitie mwari no tondu ariu ake mari ruru agikiririria nginya magiuka. Oh my God. Listen that part. Listen to that. Atenyeiguire mwari uria ekitwo. Nyeiguire omuno. No tondu anakematire kuo. Agikiririria nginya magiuka. Ona kemundu gwitwo Daina. Eyo mbere ahingiritwo. Nioya nyina matire kuo. Agikiririria nginya magiuka. Ondo mweraga na ngoro. Na nichoyeraga Shekemu na meciria. Ati we kore wothe urenda gwika. No anakia muthe. Anakia muthe. No magiuka. Ni message yako muthe niyo. Ati anakia muthe. No maroka. Wale wothe ukweta. Wale wothe ukweta. No anakia muthe. Ni maroka. Anakia muthe. Ni maroka. Na wana moka. Ni makadeheria. Maya uchikite. Ona goko higete. Anakia muthe. No makoima nanie. Tamuranira tuko mothe. Anakia muthe. Maroi maroru. Maroi maroru. Maroshomoka. Nigetha haria wanahingirerio. Ocomorwo. Noreherio. Amina. Haya. Tigokega andu maria kegu. Jakubu tigokega mukegu. Yana kemeroru. Daina tibucho atakiruta. No brother cieroru. Niaramenya muthenya wa gatatu. Aria ndogekeka. Ngai ndimwetithero. Ai. Sira ndo tuo matokete. Agekira. Akiugarura ciru murena tucire. Abai muikara na ruo. Ile mutukana mwire tini mwega. Ona mwari pani mwaraigura ni mwega.
Ora matokite. Odekai bio. Ora matokite. Odekai bio. Ora matokite. Nomoka. Ana jeshi ya mwe. Niroka. Tukuma kaiba kutikita kinya. Asa. Mama kita ta Facebook. Maugete ta YouTube. Maugete ta Twitter. Yes. Asa. Dinga pere. Ona la shiori. Tutu tirarega. Asa. Nare kiana kemoke. Ambe. Ana kia muthe. Moka. Leo wewe tuasira. Abikele masile ben. Dikele masile ben kinya koma yeda idana. Na keshe kemwa kila. Kala yuna iruhani. Na keshe kemu. Neka ije moire. Koma ni sita idana. Ora mwiko tinma hoide ayufuva. Ne idana na mtu waku na mushayo. Tabikele mwana Kesha ralia. Na keshe kemu akira Jakubu. Nario alina na dina atire. Jitikirai na leko murasiria kiria giothe mukwenda. Jirai heo iria ciothe mukwenda na mwitiro racio runene ota uria mungienda. Icio ni cio negotiation ni ikoro kwa ngomo utuku na mesamanio ya kwago nao. Iguru riaku. Lego ati kwa yufu ni kwa hoiro rutha nginya agore riu ri tigane ndane kanina mwiri. Ndane kanina indo riu reke hutie. Mwiri. Nginya ngiye kinya ndo kimura no ngoro. Meshia yanyu ni hoya rutha na makane gocieti. Jitikiriai. Okinya murienda. No muyu tu ndakamatie. Moyo kangai kayo na kai. Ndio ndete tuduri. Aduri dai. Dai mingi. Kuyo teneri. Hare motinake. Muyu tu tulio na kai. Nyori ya kilori. Tutiko he itikeri. Letundai mwana. Dauka ko homuthi na maguta magai. Negotiation yaku ire popo. Any negotiation about today. Kwa koma kule akoliku. Kwa kia la mambo kaga. Ayama kurumaga. Ayama tanukaga iduto. Ayama tanaga maletwa. Ayama nomaga isushio. Ayama nomaga he. Kule maletwa mani wate tepo. Nomaga liana utamagai. Mama kama ya Yesu. Mosamani no tuko amore. Ratila discussion. No discussion. I say no discussion. Kumaro haya kina Europe. Kuma Ukraine kina Asia. Kumaro wako kina Canada. Kuma South Africa kina North Africa. Mareto manu kule mabe kepo. Kule mara geredio mareto waliani. Hai. Amina. Negotiation is not corrupt. Aduri arama na guchetega rora cio kwa ngoma rwaku. Matare guithanie. We send confusion. Matare guithanie. Gatekeeper cia kiroho ciake ukukirwa kiganjo. Citikana iguithanie. Mucemani ukahaganaga. Tabia na muruthi. Amina. Niguo mucemani letarikaga. Mucemani wa mbea na muruthi twarekire. Ona wa thungura twarekire. Na mbea ni warutita idea. Na mucemani wa nyamu ciothe. Makiuga muruthi ni eteaga muno. Atuiro no munene. Atuiro no king of jungle. Kuma thaithi. Nginya nguru ikire ya guoko. Kiuga ndena kaundu. Ndende kuajaria. Nende kuajaria. Tutikikairwo ni mundu umwe. Kuma hunagu. Muruthi na muka. Muruthi na muka. Na nguru akauga na ndimurakaru. Ngira nyogo ndimukeni. Hitaka muna muthuri cokwa thai. Niene ni nyarire to ni mundu ucio. Via kwego gakaga taiyo mari ga mwanaka wako. Iyo muruthi ucio rauga. Mena muka. Mari ile mwanaka wako. Ni mwanaka wa thia. Nguru akauga horerai. Ni mandereire yetwele. Na nakiaya. Akiuga no nginya tunaritia. Mbea mathaini ma 6. Mbea kia guoko. Tukamena thude na itia thuri. Mundu ni anyitwo ekiro ngengere. Ekiro ngengere gutire munya mutari muiguaga. Agioka tuko akihura hi.
makiuga ni wamenya bear for president, bear for governor, glory heko when wamenya bear bear. Hey, na makiuga ni manae tia makiuga terere rende tuhoe toinuke matano kirari mario hau uri boy akioya guoko boy akiuga ni twakena dio ya bei na ni toinuka toe muruthi na mukarimara kirwa ngerae no tutina thura rere amwekeri Rotuka honeke kamiti ya kimwekera nyamu chiote chiri magara goguo shikinaga wayuni wayuni todi wandebi musamani ndo hoyo tondu no kuthia munyite amwekere na ndareyo ngaya ogo tuoguo no ngikuhutia na ndabire no ngihutia maguta maku na ndakue no ngigokerera na ndaminyororo ciaro no ngikwihanderera gutire ndario tajata gutire no cio tukirira aria metetwo ni Ngai no cio tukirira maguta ma Ngai no ngiruma murathime mucemanio haraganaga kau kiuga tikana riki agenda cioneke ni njega nginya makinya ni moga no working execution kogo wayuni gine wakamini gine kino anya mukuru wakamini lakini ingilia mburi hano gathuri kama gwakira kuga ndina thuru ari imo kwa bundi na hata kuhingererio ni kuna woru no hata kuhingererio ndina thuru ari kwa bundi ngaya rama heme hano ni fungo ndina thuru ari kwa hingererio kwa bundi mesamanio yao lo haragana wow verse number 13 na rere tondu Shekemu niekite Dina mwari wa ithe wao undu wa giconoko alicio ajakufu ni macokeirie Shekemu na ithe Hamori na uhinga makimera atiri ithuĩ tũtingĩreka mwari wa baba aikio nĩ mũndũ ũtarĩ mũruu mũndũ ta ũcio ũngĩkorwo ũgĩtũconorithia ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra ũmũhikie angĩkorwo nĩ mũkwamba kũhana ta ithuĩ arũme anyu othe mambe marue ta ithuĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo tũgwĩtĩkĩra mũhikagie airĩtu aitũ na ithuĩ tũhikagie anyu na tugĩtũranie na ithuĩ tũtuĩke andũ amwe nyitĩrĩra hau nĩ mamohĩgĩra no nĩ ngwenda andũ aya Ngai manyite verse number 7 tũkũrũgĩta no nyende ũmĩhutie tũcoke verse number 25 rĩrĩa ariũ a Jakubu moimaga rũũru rĩrĩa maiguire ũhoro ũcio makĩmaka na makĩrakara mũno nĩ ũndũ wa ũguo Shekemu ekĩte. Imagine marĩ rũũru makĩrakara mũno merwo nĩ ithe ũrĩa marenda makĩmahe deal ya maheni atĩ tondũ mũtiruaga na ithuĩ nĩturuaga mwambe mũhane ta ithuĩ ona mũtikambe kwaria ndeto cia rũracio mwambe mũhane ta ithuĩ twaranĩrie tũhane tondũ kaingĩ andũ arĩa makũrumaga mũtirĩ rebu ĩmwe mũndũ wothe wĩ thĩna nawe mũtirĩ rebu ĩmwe aca nĩ rebu icio irehaga thĩna nikiniera nile fosile hagathina ona kuri uhikite atumia a brother cia muthuri gwe mene na nawe to mutirire gwe mwe mutihana inie hips mutikira gondo mwe makuna wa hituko kuna gikukira ina akarigwa uyu ona nikyo kuingi mwita gwa rogi cio murogi ora wa muru wa maitu tikindu kingi
mwana mutire level emwe na mundu wothe tari level emwe nake no nginya korwo na thina mundu kiruma kukinya ni kiria rugaga ni hakire kanyumba toikaraga togokwa kwa rugo ngima January to December mutumia karugama murango-ine ciana ciake ciothe cia gwakwa kamera kamurana kuingira githumo mutonya githumo nekima gutiri kirio ingi Jehova arogocwo Jehova aranjiguagira tha na mutakiuga Jehova anjiguagira tha bado ni munyendete munanipenda hivyo bure kabisa munaniombeanga ta imagine mutumia arorisera mundu mukuikira githumo gwakwa yani nimeire ikonyaraire nitoni moi ona koduri thaicio what you will become fear not kono utiri kwa komesha mali na ndoetu ukigwa kuna family get together and you were never invited Pastor Patrick you were never invited tondu no kugira bali ureko ngai na atuma hedo hana mutungate atakinya muthenya wa mathikoni hayana makaga kwenda wero witu ndio igwa tungate kinya family ya kama undu mothe muthenya ni gitugaga ni makaga tumuhura tuigure kuga tuhore mutungate tuge egukihe muthenya wa yani yani kinya muthenya wa ucoketeri ni yutu ngai akinya kimundu hau atia I have never seen that. I cannot have all. I have never seen this come. I think you ona ginya family ni kuri andu aria moragio. Te kama watare kuo tutingia pa gutua muthenya. Tondu mweniri karanyiti kana thimu na niwe ukiuga niri. Ngai agukinyia hau hakomekaga decisions. Abina. Thutha wa thoni na guthinikanio thutha wa nginya kurio wewe wina tondu roneka tongiuka wiki wewe mkona nani tondu hau uri nduhana guka wiki nduhana kwirehe twihare tumia me hamathira kwa gicagi atwira wana kurangira soda cia deni ndu wathiru kwa kwina tumia bakora suka na hebe tore amuru biu atwa mutha arakira soda dikamiona ndo itora cia ndo nero muna ruki soda inyugu ukega masara ku morimu tere yo tulani ngitige nyuma na kile maendeleo maingire mathikoine ni kore andu twetigirite muno ndio kana mu makoro ni nyui aro kama kona ile taha na nera taburo pio ni sare wira wake ni kuguthukira igandu kuna gitawa kiwa kana agacoka goko mundu cia kaburi tugicagira kengwire ngira tukimathukuru twamura gatukora ni hipi ni sarebu na taimago kihunjura korwo na kenje songe kuragoka Hihi ando sinakia kilikumo Kai nani wasai wake wiki na Afrika na waru cia kuhorona kiondo mundu na professor naitana hapo ndio professor yake iyo hukizunguri kuhukukiwa kia mungu kwa unewa oi mahita na madhaa nakabarika kana muono Dadakile usokyo kama kiwana leo ngabo ishuke. Ndegela lilikano. Ngabo siamo isoni siamo nulio rutaro morito. Wa huhe. Yes. Hey, what is? Yani, omudu ni hali atukagira serebu. You tell me. Amina. I wish I had. I had the urge to talk to you. But I have a long weekend. Makeheni. Abaitira irebo tuiganane. Tugurane.
That was the end. Magitikira Biblia kauga atena uduchu makiona ari wega. Ni muhari wake. Verse 18. Toma kuharisho tu. 18. Uduchu makiona ari mwega. Muthiro ya makobangeire. Muthiro ya pangagiro ni mashaitani nabo. Okagaruka no gacokio kwao back to the center na makawono ari mwega. Ciugo icio nĩ ciakenirie Hamori na mũrũwe Shekemu. Shekemu ndateire ihinda atekĩte ũguo erirwo. Andũ othe makĩrua. Verse 24. Verse 24. Andũ othe a itũũra rĩu makĩiguithanĩria ũhoro-inĩ ũcio. Hamori na Shekemu moigire arũme othe magĩkĩrua. Igua andũ gũkĩga. Ngai nĩatũmaga confusion. Mũngĩrua atĩ inyuothe mũthenya mũtũũra. That's madness. I have never seen that. What a stupid thing. Imagine. Itũũra ikimarĩruĩte Pastor Nick. Mũthenya ũmwe. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ tondũ matirĩ ũmenyaga hĩ maingĩrĩtwo box biũ. Na Ngai arogarũrania rĩera-inĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Anake a mũthenya moka. Confusion will come over. Tondũ wa mbere otiaru. Ũguo matirĩ kũruithia. Ũguo kinya mũruithia. Aumire kwa mbere ya Jakubu. Kinya mũruithia. Matioe. Mararuithia nĩ mbere ya Jakubu. Anake a mũthenya moka. Maranjiana kũmaruithia. Nĩgetha maiganane. Magũrane. Ĩno nĩ gũkũrwo. Ĩno nĩ itũũra igĩrĩ rĩa rua. Na tondũ matirĩ marua. Na matirĩ marua rĩngĩ. Na maruithio nĩ arĩa ruu. Jakubu. Na wĩigania nĩ mbere yao. Ũguo wĩonagwo hana. Ngai nĩagagũtua cabi. Ya kũhingũra kũrĩa gũtahingũkaga. Na kũrĩa guonagwo tũtangĩhingũra. O arĩa manyitĩirwo mũirĩtu. Rĩu nĩo mararuithania. Kinya kĩrĩa kĩanyitanĩtwo nakĩo. Nĩo maracoka. Koja makinyĩra Shekemu. Koja makinyĩra Shekemu kama ndio ulifanya ile kitu. Wewe ndio ulifanya hilo kitu. Na koja wapi msichana wetu? Wakati wale. Aya mmoja tulikana nyumba. Tutela bana hajaina. Lekeni kama ni tena kioni. Tena kukupatie. Kejiti keu. Tokama tunala bana kunyita. Toto initishore. Mele nitwo. Initishore. Mele nitwo. Ona shore. Mele nitwo. Na shoko. Na shoko. Eti kuiroza. Nome itanyitwo. Ona gekuore. Na joy no itanyitwo. Ona kansere. No itanyitwo. Ona diabetes re. No itanyitwo. Ona wachawi re. No mekonyitwo. Ona oraganyire. No makanyitwo. Ona kila kiunagana gakorore. No gikoragwo ngoro. That's powerful. Even the heartbreak itself will be heartbroken. Even the hurting spirit will be hurt. Disappointing spirit will be disappointed. Kona nidra hutiri kiwa amen. Amen. Anyite biayari. Emne wanyite. Yes. Koja manyite tukinya na ide. Koja hamo. Shekemu mena ide. Maru alemwe. Anakirito nyiti. Ileove. Mami kama ya generali. And then the organ of the city was circumcised. Can I tell you something? When all the men are circumcised, all the women are free to walk. Hey. Kowoda ine kumedire. All the women now are free to walk.
guo ekuma gutari kinegene tondu riu othe kinyoki urenda ndangihota ona ukiwenderegeria gwika ũru ndangihota Ngai nĩ arĩthondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra ona arĩa mendaga ũru waku matikahota na nĩ ũgakinya levels ona mũndũ akĩnegena rĩ akanegena o tũhũ itanyitĩra ingĩmwĩra kaũndũ reke mwetu just a minute nĩ mwe president witũ unamjua anaitwa nani His Excellency Dr Samuel Ruto eneo ila hisi ona mugetinda mukinegena haha sitazisha kitigiceji hasa andũ manyua magĩvaga ndati magĩthiaga ndĩarũ makiuga no thirikari mahanga ino itathie nĩguo gũthiaga kanini kinyanyaria nĩru kama nĩguo ũrathiĩ kinyanyaria ndĩkiki ciothe nĩndĩte no ndĩrakora mangai ũrĩa Ruto aratũtwara matindĩke heo areke no menda tini makiugaga hena mangai Zakayo Ele kumuhimu neto Zakayo omukiuga gũguo ũraikia ndati unyue thubu nuthu ũhoe thigara ũhoere mũndũ nĩ ũtigĩtie kĩnuthu ũgũrĩrwo cai no ũrĩa mũrarĩrĩra ma egũcoka hĩtũkĩre haha na nduthi 12 ũmũrĩ o hau baretheretio misafara yothe irengwo matatũ ciothe kando rori cia makara na cia matunda kando habe hatuke nduthi ate Oigo burun sabe hituke ta igiri atoka hituke kendo kito presidential esto na hindi nduthi cia kiki hituka haha wendare haha ni oya makuyu yani nikithira tu aya nona kimana Nairobi egithura itheka ngari ko iduga urugigiciria hau utimo matara ukona nginya mtu tukuri ukona maigwe aka ndio sio hendo ile hitukire mbere irorete makutano ma mwe tondu Biblia ivuga atina neka kuhumba ituanda na riri ciguthiaga mbe icio ni ciuhumba kwa muthama muka mugatwekanga na ndĩreroka mukahoka okire gwitũ kanitha twahũrĩtwo kuma thaa 2 ũtukũ nginya mũthenya ũngĩ thaa 4 tũiyũirwo mahinda mũmakĩte ũguo mũka nginya ũkaiga kanua ta nyoka ĩtekobra arabu mũndũ ũrĩa ũka ona ndarĩ na ũhoro ena kagotitha gakega aroka iyũirwo nĩ kũhorera hĩndĩ ĩyo mũranegena mũndũ mũranegena andũ arĩa maragia ũranegena mũndũ mũtarĩre mwe ũgacoka ũgatwĩkĩria gũkũ gatukainũkĩinũ koguo ũgĩkũratũrwo nginya nĩ ngui itakoya na atinda ũkĩarĩcia mũndũ ta ũcio nĩndaikĩria ũhoro mũndũ ta ũcio na agĩcoka ahĩtũke na nduthi 12 ngari kamegute na mũraigua na kĩmuthu gĩa kũhoya ĩno thirikari na kĩmuthu Nyamwaki ndũrĩ atũrũmana kĩhoro waku mekũraihu mũno nawe na ngĩcoka akameheria ũkahĩtũka Daina arahĩtũka me manuthu-inĩ makĩhonia othe kuma arĩa akũrũ nginya arĩa anini rekei ndĩkĩmwĩra haha nĩ ũndũ wa arĩa matagereire ũhoro-inĩ ũcio Mwaka 25 na rĩrĩ arũme mwĩtĩkĩrie nyumbũre kaũndũ gaka mwana rekei nyumbũre ũhoro waku mbũra nĩ ũkaine nĩ ũndũire wakwa ũmbũri nĩ ũndũire wakwa ona he mũtigĩrĩgĩte mĩaka ta ũguo kũhe ngiri ithano kana mũthenya kĩnekĩra kĩgira andũ gakiuga tondũ nawe tondũ takiugaga ũkĩari tondũ nĩ ndũ takiuga kamũra ndigũkĩaria maitũ no wana no ndaina tazamia mwandishi wa tobi na rĩrĩ mũthenya wa gatatũ rekei tondũ wa mũthenya wa gatatũ na nĩrĩo arũme acio othe mehĩirwo nĩ ruo mũthenya wa gatatũ wĩ ruo ariũ erĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa magĩkorwo matagereire ũndũ ũyũ mũthenya wa gatatũ ndabasi ũrĩa arũme makorwo mehĩirwo nĩ ruo
Samsoni na Lawi aya mari anyino mwena daina makioya hiyo ciao cia njora yani itura igima ona litirabatara andwana atwere tu tondu jamba cione cindora nikomete hano hau matukaga nindakuhoya urekie muraika ekinya kou kore makomete ngoro-inĩ yakwa yagerio yani ndĩrabatara bomu mĩcinga mĩguĩ othe maroho mothe ma itũra njamba cia itũra nyanake iria citaga andũ arĩa mahũraga andũ ngeta arĩa magũthaga thimũ othe marĩ ruo-inĩ thikũ ya gatatũ anake a mũtheni erĩ tu karekaiga moyo ũhoro ngoma rĩrĩa ciĩgathĩte na igatuĩte ndicio irothamaki wa thĩ manyitire mwathani na makĩmwamba mũtĩ igũrũ makĩinũka gwĩka thigũkũ makĩraga ũhoro nĩ wathira no mũthenya wa gatatũ ngoma cimũcemanio rungu rwa marima marĩa ciĩkagĩra mũnene wao e haha mbere ngoma cia kayole ci hau ngoma cia kena ci hau cia kamũtĩ-inĩ ci hau cia kahũa ci hau cia there ci hau ciothe nĩ moni iraruta cirorania tũrakambire atĩa nĩ mũraigua kiuga nkaĩroĩra ngaramaku makakumathani makauga tũtiramenya tũkaroigana yani rĩrĩ postmortem yorĩa arambirwo makauga nĩ mathani make augaga nĩ ngoma irarĩ na ndĩrenda kũgwĩta ndĩroire nguo atana nĩ tũrarutire nginya nguo atĩ tiga togwe mũndũ ũcio nĩ ta mũgũrũki araumaga nginya maĩ handũ ha thakame tothe caraumaga magĩka postmortem shaitani harĩa mbere thĩinĩ wa ngurunga ĩyo agĩcũthĩrĩria harĩa mũico akĩonaga ũtheri akĩra ndaimono ũmwe thiũrore nĩ kĩĩ kĩrĩa ĩrĩa ngoma yathiĩ-rĩ nĩrĩa yacokire yokire kiuga nĩwe ĩkĩoria mũrũ wa mũndũ rĩtwa rĩu rĩtigwetagwo kũu agwete ĩno ĩkĩgwa rĩrĩa yagũire-rĩ nĩyo yarĩ na cabi kũrĩa hingĩrĩte arĩa manakua na arĩa mameretio nĩ iria na arĩa matũire gwa gĩkuũ na arĩa memũrongo-inĩ akĩrĩra cabi icio no warĩ nacio rĩrĩa ndirwo ndona tarĩ we kuma mũthia wa tunnel henaga ũtheri harĩa rungu rwa mũkuru henaga ũtheri macothereria-rĩ ariguo no akiuga ndiũrore araribũtĩugire nĩwe akĩorio Jesu mũrũ wa mũndũ shaitani akĩgwa na cabi nake mwathani agĩũka ona ndamageithirie aikĩrire kwa gũtirĩ tũmũrĩega thuri agĩũka akĩoya cabi oya cabi agĩtonya kũrĩa gwĩtagwo kwa ngoma akĩhingũrĩra arĩa marĩ ngomi-inĩ akĩhingũrĩra mameretio nĩ iria akĩhingũrĩra arĩa moragĩtwo nĩ kĩnyonga akĩra othe nũmĩrĩrai mathayo mũtheru akauga atĩrĩrĩ atĩ mũthenya ũcio Jerusalemu mbĩrĩra ciarĩ atheru nacio nĩro ihingũkĩte na watheru-rĩ nakĩona megĩkundi kĩnene maumũrũkĩte kuma kũrĩ arĩa manakua mũthenya wa gatatũ the third day ndaina akiuma the third day Kesha akiuma mbĩrĩra-inĩ the third day arĩa makuĩte thĩ makĩriũka the third day Kesha is free. Kesha is free. You are free.
pastor. Mundu akirege tunapohikira ni kwanza roko ngali. Tunakohira na mwenyewe tena ni utaheka. Tunabisha muda. Wanja leo utaheka kama na mai. Wana watu wanachukua makira nuo. Leituda. Tamuka biti. Ona dageni tunako chiu. Dageni to dageni ko kakisi tunako chiu. Chiu something. Tadu utaheka kuoka. It's a discomfort. Na tena da kumenya wewe ukana. Koya kwa ngoro itago nausea waje kuigua nausea kwa ngoma kwa waje kuira ngoro nekoire epuva tira ya ngoro rejection ira ya ngoro kwa chama ndo matari ka kwa ya ngoro kwa gafa ni kuire ngoro na wotahike ne kuire ngoro tato ya tuteketie ya unenda kabuline yes no kaita club Nani wote na Bwana kame demons ibinanya arumioga ni aruithie riwa tumioga ni kuok kinyama nyanya inakenda sio tuko hakuna mwanaume. I can walk free. I am free. Jesus died for me. I am free. I say I am free. I'm free. I am free. I'm free. I am anointed. I'm anointed. Can you say I am anointed? I am anointed. I am saved. I'm saved. Hakuna magonjwa. Hakuna magonjwa. Hakuna uchawi. Hakuna uchawi. Hakuna binadamu. Hakuna binadamu. Inaweza nisimamisha. Kufika pale. Ninaelekea. And because he lives, I will face tomorrow. I said because he lives, I'll face my tomorrow. And because he lives, and all my fears are gone. I don't fear. My fears are gone. My worries are gone. Yes. My anxiety are gone. Because he lives. Because he made it. I will face tomorrow. Yes. Wewe kwa mudhiru. Gogo yake hateri. Otuma mode. Wewe yake hateri. Tato denera morega. You are going to another level. Better than ida munyira. Kotoleria ila shabi. Ai koleria mara marione iria. Bisha muda Biblia wadi no madayo. Hoinyo shi Jerusalem. Bera ikehikoka. Na gokionwa jeshi yale atheru manakua. Otuko mothe kiganjo. Tabuki makoma nyina igoro. Weka mikono yako juu. Daima alikole Yesu. We are releasing. Irathima ini torega rera ine. Shihikira iria maichinia. Shihikira iria andu atheru. Shihikira iria madagitari. Shihikira iria tungateri. Shihikira iria uinjilisti. Muthenya wa umuthi twacika tambari ya Simaru, tambari ya Hamaru, aya manyitete Daina. Umuthi twandikea ya Jesu moriokio wake muthenya wa gatatu na tondu muthenya umwe nete miaka ngiri hariwe na miaka ngiri note muthenya umwe twandikea umuthi our 30 day netugaiga marua-ine Ngai netunyamarĩkĩte netunyaratwo netũthinĩkanĩtio but we declare that it is here. Daina kanua free. Dina kanua free. Dina kanua free. Tumia tena tena matia free. Adui na mohoro. Toi seifako. Premature death. Odatu aitera. We declare freedom in the name of Jesus. I say in the name of Jesus. I say in the name of Jesus. Anga hii tunaiachilia. Kwa huhera ni tunaiachilia inelele. Kwa huhera ni moyo. Elijah akoneka hekala yakwete. Agekahuhera ni manioro. Kagishoka moyo. Mondo hamu teni maguta Ngai. Huhera lele. Tore
macoke muoyo. Yes name. The mighty name of Jesus. Dahuwa ni amarem. Ate koromodo ni alisasteta huo. Neko uhere liore. Na hiyo mihomo ya kilo kiangai. Bwana uhere liarera lere. Bahiko raiti. Bahiko rohanio. Bahiko raonahi. Bahiko la shama na mwariro. Bahiko rohonokanio. Bahiko la breakthrough ya biashara. Aliyote mahike. Yulumishata yutakawera. Yes. May they walk free. Yes. May they now walk free. Yes. In the name of Jesus. I call it how mode. When we die not go mode. I declare may you go free. No, I go to war. Nari makro hete. All the meta daine. You can walk free. Meta daine. Meta ya kohana. Shavari rabore kere lando.